Omoketwe hamwe tariki 3 muthenya wa Tuesday mweri turi wa mugwanja mwaka wa 2021. Oh yes. Na no turagitirikana na heho eno. Mothe diuma joru mono. Yes. Kathukire rucini no mathaa maya mangiri. Thaisi kuma kwega. Kuma kwega kariwa ni gacenia. Ni mundu kwenda kuma nja ndangikiumire. Ni getha agiote kariwa. Yes. Nditiga no mwanake ndirakeigua ukanena kwa tumia mareja mbirira ni na mwena wa Nyandarua gwatuika ati anake aria mangituikana niwe anake ni kaingi nio menjaga kindu itagwo mbirira ri tukuria gicagi-ini ri mego matironeka meba matire ba aja kwatuika mbirira mwana kamaga gutha macembe meru mundu akaingira rungu rwa irigo Tikoma. Ora mo kwaga icoka. Yes. Kwaga icoka. Ora thaka ke gutathukire reke ngwe. Okoro matire bangi ni menjohi-ini. Okoro matire njohi-ini matirenda kuruta wira. Ekwenda guikara ro uguo. Acio nio twi nao. Matire kinya na hinya wa icoka gata. Ni matire na hinya wa icoka. Ngwenda gukwira atiriri. Mwanake omwe ngora twika atiri muthenya wa Saturday nwe roka ri. Siki nwe rokire ri. Ino rari ho. Kire nwe rari ho ri. Saturday ho ri. Go kando kwa omucie na ti andu by the way ni aguri tondu ithe ri ni arari na ndurume njega muno hau na riu andu kwa ndumenda kumiria Sunday wanyita tumenda kumiria ki Sunday kumiria Sunday akirwa hingurire ki ndurume ahingurire ndurume tondu riu ndwe ndurume ndikugurirwo gicego ni andu mamkimione kirinja nginya ikibarwo wega nena kia kunywa bangi wanyita handu hahingurire ndurume ohete ri ahingurire tohete Aiguye ndurume atoete. Egetha kegwire yageria tigatagatĩ ka maguru. Magitwarana nayo ina no amenya riu athuri aria mekuona tariu akoni aguri acio ri mokite ri tariu no ko mundu no takawaya ri uri cia kawaya gitegeria ndurume nginya utira na tange kinya mita 20 ememia kibuda agithie ku Martin Osiona ni kuya atiri mitengeri mwamenyita mumirehe wanyita aria matengeragia ndurume no ri magitigana nayo wanyita tena ndire na mukwa koguo na wamitengeria ri irathie karugama igacokeka kuona igathie ringi wanyita riu no wathigirwo na ndurume yo ni mwanake oro uyu mumehinguriri tondu riu ndiramenya kana ni kindu anyuite agitwarana gwatuika ati atwaranie na ndurume yo mirimu etatu ndurume agikire kiona riu ri uyu ni urimu reke ki uria kwendaga wanyita ikirugama akemana nayo akimenyita amenyita riri amenyitire ri amendirie kuwa ati ciringi ngiri kumenyitire kore amenyite na ngiuga atiriri akira kima meguraga atiriri moe namba yake mundu ina kiuria getia amurie nanyita na kimendia ngirigeria garama ngamake niguo amendirie endia ndurume na githiti agicoke andu aguicoka na githiti gukiinuka ahurirwo thimu ri akauga nyamu ri ndamenya kuria gatia kuria ethire wanyita no he mundu wa muonire umui wanyita umui niwe wahurire ithe akimuria atiriri ng'ania waku ri niki areka na guku na ndurume wanyita tondu ni mirimu etatu muthuri we gwitu ni we riri we mihuti kwa jomagi kwarendia mburi endia ndurume wanyita riu ri ona ndekuinuka aca we guthie gwika atia gukendia agithie gwikenia na ngirigiri na mana na agicoka na acokire uguo maguru uria gutengeretie ndurume ri ndaikaririo na nduthi utuika inukire oro uguo maguru ekigwa giake akiinuka agikinya ati kindu agatatha mugwanja uguo cio tuku riu na githiti Sunday orio ri kuria ndurume rathire ri akiuga ni ndurume no ndimuonie kuria ndirekire atia ndirendirie akiuria urendirio niki uramendirie niki akimoria atiriri no ngihota gukururia ndurume kuma mirimu etatu amecokio na ndũngĩona kũndũ gwa kũhithia niĩ kũringana na ndĩronire ri ndĩrekire mathabu marĩa arahũmithĩtie na ũrĩa gũtuĩka atĩ nĩ kũmĩkururia ndĩmĩcokie kana ndĩmĩigĩrĩre kĩande ndĩrona ũndũ ũrĩa mũhũthũ ri nĩ kũmĩendia maya magĩkĩrana nĩ tũgĩthiĩ rĩu nĩ Sunday ĩno ĩrahĩtũkire maroyana we na ithe na brother yake
na ithe munini andu aigana ana no mathie ku kuria mendirie ndurume ni ta kundu ta mihuti anyita yes akigimera no tutiguthie na ngari tuguthikirira mirimo ona tutiguthie na nduthi tuguthie na uguo maguru kuria ndurume yagereire mathi yaka hanini ri mathi yaka ri maringirira kuria ndurume aringiriire ri ithe munini ri agikara thi akimera thi mwame kora mukorea Nianoga oye kwano yes agitia nduthi wanyita etia nduthi ri kana agiona mundu ena nduthi hau ri ana githe matigithiagire okire ningi amahitukite yes agithie gatauni kana ndurume erekire atia irendirio akimatarira kundu kuriku kundu kou ni meguko nao mwanake aramera oko ni murende ndimuondie kuria ndurume ndirendirie ri turathie maguru yes wanyita uguo niguo turathie na magigithie makinya ri riu twari horo wa sandire marakinyire ri makinya ri maikuriria kuria ndurume erekire atia irendirio na makionio magorire maguru makiharo meda umato managiro oye mana makiharo oye managiro makiharo mwana ngoje era igatirwo ni ithe muci igatirwo muci ndaigwa utu ni zati atiriri na ona ukimika nginya satadiri wende ndurume utaringo kagwa wende ndurume ndakwenderia ngiri igiri na mbeca cigana ona ri yes we no irare ndikira tondu riu ndiramenya ati tondu we wanyendire ne wanjira ni yaku ri na twacenjanie nginya namba ri ona uriria akiuga atiriri augire ni no ndimiendirie yes akiurio uramiendia niki akiuga tondu ndingihota kumicokia kuria yumite kundu guku nyamu no tuthiete na kilomita 9 gutengerania nayo Dengan ni dia nak kilomita 9 na tena ri nyamune kwendie ari endio beza ndege mire bia icio yagoragiro ekigorero gicego ndingihana taragorero genini agwa weri ndiregerai mbeca menyo ya guco handu haikire awe nduthi bangire ranyugo acokire uguo maguru akiuga athia nguci athia akiuga na barabara ati haka ni unire konai mani maguru agirigirira magana ndurume agiri 10 yes hey ati omugero ira kiumba ne ngiri 10 uketa gwaku mucoka megurira nja yathie kilomita 9 ukamegurira ona mbeca ni mambaga indite goro era bamegura miti mwanake ucio akamathabu ri yes akiona no kayona ndia kana ndimiendie Nukumiendia kiro tangika ri nukumiendia bia ni bia icio tondu riu ri yahinguragirwo kiumba nigetha yume igurwo no wambwirite ndurume kana nyamu ta icio mburi irutagwo gicego itari muko itari njuhe ndurume kana ona ng'ondu na ndurume kwanja kaingi ni uwi ati haria makoba ati ndurume na kahiu ikoragwo itigithanitio na kahiu ni ritho nimenyaga gacoe karia kana kinyamukira gicokagio ndio kamugikora gicokagio wa kumeikira ucio niguo kwa metigithanitie na kahiu atari igathiire ke nguire ikarigwo no na ngucia ndurume yo ri ona ni onire mwanake ucio tari muguruki kilomita icio ciari nyingi kenda kilomita 9 ithe ndiakora ni guthie ku atari guthie biu Manda na ndurume karinga rũĩ ĩgathiĩ ĩkambatĩrĩra kaikũrũ karũngi ĩni nderagera kĩrĩa ĩragera harĩa mũringo-inĩ wa mũtĩ ũmwe ĩroka ĩringĩire hau ĩringĩte ĩgathiĩ takĩ none arakĩmĩendire nake ithe aramũingata mwĩra atĩrĩrĩ ningĩ ndũrũme yakwa rĩ indo ndũrĩnyitaga kũmwĩra ahingũrĩre tikumuga twamũhe ndamũhe rũtha endie no kai ndamwĩra ahingũrĩre nĩgetha ĩthogorwo ĩni no ya ethara na ni nĩkũmwĩra rĩu rĩ nawe thiĩ wethe indo ciaku rĩu okapa ĩrarĩrĩirwo mĩrimũ ĩtatũ nĩkuo ĩrarĩrĩirwo batiĩ korire nginya ngai makorire na rĩu macio kũmakora riko atĩ maigĩrĩirwo ndara igũrũ atĩ hau nĩho marĩ we ũmenye hatirĩ ũndũ ũngĩ mũtigaru gũtirĩ kĩndũ gĩgĩtigarĩte rĩu nyama ici ingĩ ciothe nĩ ngai ũndũ ũngĩ mũtigaru ndagoye kĩndũ kĩngĩ
Mwana ngwagia tiriri. Mugo ikua rwa uira. Watu ndi gukua rukia tukua atiriri. Ona inyu uri muriithi no umenye tondu ndirake ona inyu muri ariithiri. Mbeca ici ithe ndukuigua ndurumeo ni murenda indo raithi muno. Mutige tuongerere kanyamũ kanini na ithuĩ tukigwe ta twehura thigino. Tutingiongerera tondu mwana ke ubaithe na nigutuhe aratuheaga ithuĩ turarega. Aiga reke tumuikia kanyamũ kanini. Aigĩte nyamũ kuria amurehe ni kuraihu kurenda kumuheana. Tena bia. Bia tena sio. Kama kawaida. Kama kawa.